Thutha wa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩa gũthũrima thairi mirioni 4.4 iria cionganirio cia kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtabania mogarũrũku ma gĩgatiba kũgerera BBI, muthia kamĩtĩ ĩno nĩ hetũkĩtie thairi makĩria ma mirioni 1.4 na kũhingũra njĩra ya rĩendekithia rĩrĩ gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge cia kaunti. Kũringana na irũa rĩrĩa rĩtũmirwo kũrĩ mbunge cia kaunti ciothe 47 nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, thairi mirioni 1,140,845 nĩcio cirahetũkire ikĩro iria ciagĩrĩire, na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri, thairi mirioni 1 nĩcio cirabataranagia nĩguo gũthiĩ na mbere na mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Rĩu mbunge cia kaunti cirĩ na ihinda rĩa mĩeri 3 gũkorwo ciarĩrĩirie mũtaratara ũyũ, na kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri, angĩkorwo mbunge 24 nĩ cikũhetũkia rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho, gĩbarũa gĩgakorwo thĩinĩ wa mbunge cierĩ cia gĩbũrũri iria cikarĩrĩria, na angĩkorwo nĩ cikaiguithanĩria na kũhetũkia, nĩ kuga atĩ president nĩ agekĩra kĩrore icunjĩ cia watho ũyũ iria itarabatara gũthiĩ thĩinĩ wa referendum, nacio icio ingĩ cihũthĩke nĩ IEBC gũthondeka ciũria cia referendum. No angĩkorwo mbunge cierĩ citikaiguanĩra, nĩ kuga bũrũri ũkaingĩra thĩinĩ wa referendum ĩmwe kwa ĩmwe. Twathiĩ county assembly na ndĩreciria county cia Central Kenya ciothe, especially county citũ 11 nĩ ikũhetũkia bill ĩno na ihenya mũno, nĩgetha tu set standard na nĩgetha tũhote gũcokia rũĩ mũkaro, nĩgetha andũ aitũ matige gũcoka kũhatĩrĩrio, tondũ tũrahatĩrĩrio ihinda-inĩ mũno thĩinĩ wa issue ya representation na ũhoro wa revenue allocation. Na koguo niĩ ndakena mũno ũmũthĩ. Kũhetũkio gwa thairi ici nĩ kwamũkĩrĩtwo na gĩkeno kĩnene nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya BBI. Ũmwe wa ikarĩri gĩtĩ ayo Dennis Waweru akiuga arĩ na mwĩhoko na mbunge cia kaunti. Na gaka nĩ Kenya kega rĩu gakuga wananchi ũingĩ wa andũ ĩrĩa mwĩtaga one man one vote one shilling nĩ kũhota kũhĩtũka rĩu, tondũ nĩ twakinya makinya marĩa tũrendaga. Rĩu nĩ andũ aitũ IMCA na governors maensure atĩ bill ĩno yoka in the next 1 month tutikwenda kũigua kaunti ona ĩmwe ĩmĩikarĩire. Kiumia gĩthiru kamĩtĩ ĩno nĩ yandĩkĩire IEBC marũa makũria IEBC ĩrekererie rĩendekithia rĩrĩ wona marĩkia gũthũrima thairi mirioni 1 ta ũrĩa watho ugĩte. Amu nĩ gwatanyĩtwo atĩ nĩguo kũrĩkia gũthũrima thairi mirioni 4.4 kũngĩroire ihinda rĩa thikũ ingĩ 26. Rĩu ikinya rĩa IEBC ũmũthĩ rĩkĩrĩkana riumanĩte na irũa rĩrĩ. Kana gĩtĩ kĩngĩ gathiĩ nao kana kũngĩũka atĩa, tũkorwo twĩkĩrĩte interest cia andũ aitũ na region itũ thĩinĩ wa katiba. Kũhetũkio gwa thairi ici gũkĩte rĩrĩ, ũteti wa BBI ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a, matanya arĩ atĩ kura ya maoni nĩ ĩgatabanio gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ. Tũngĩenda financial ĩno tũkorwo tũrĩkanĩtie nayo, tondũ nĩ kũrĩ watho ũngĩ ugĩte atĩ ndũngĩka referendum mwaka ũmwe gĩthurano kĩu kĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.